Na omothe niguo muthenya wa mwisho kana muthenya wa muthia fio mwaka-ini wa 2025 ni muthenya wa Jumatano tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Gazeti ya The Standard, gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya People Daily. Gazeti ya Standard, gazeti ya The Daily Nation ngano ni imwe kwa rugano rwa karatathi ka mbere, ngano ni imwe nitwaranite wega na rugano rwa gazeti ya The PD kana People Daily karatathi ka mbere no rwena ngurani o hanini no gutuka ona ruo no rukihanaine na ngano ici cikire thini wa gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation. Standard na The Daily Nation cirari horo wegie muthenya wa ira thini wa igongona ria kugira horo uria wari MP wa Lugari mundu wetwa Cyrus Jirongo. Tukwaje na gazeti ya The Standard karatathi ka mbere irari horo wegie maithori maria marakionekire kure mwena wa Lukamanda Grounds kuria kurari na igongona na kugira uhoro uria wari MP wa Lugari no Cyrus Jirongo. Ni kurari na maithori makorera mundu wetwa Jirongo na kurari na maithori makorera ciama kuria atongoria amwe marakorirwo makirerera ciama makiuga ati nirakorwo ikihotomani irakorwo ikininwo o gia fiu. Na hinde igongona ria mundu gwitwo Jirongo atongoria a kiuteti ni marakorirwo magiukirira mutongoria wa bururi niwe William Ruto makimukumithia kana magikumithia mubango wake wa kunina ciama cia kiuteti ati nigetha korwo kinina ucindani mwaka-ini wa 2027 nigetha agakorwo agithurwo na uingi wa kura. Na gikuo kia Jirongo nikirakorirwo kiariririo muno na njira nene muno ni atongoria maikoro makimeneneria na guteaneria riboti cia ruhonge rwa borithi iria cirauga ati mundu gwetwa Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara. No aingi ao marauga ati Jirongo ni kuragwo oragirwo kau kari gathenema kanini gagotwa ati Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara. Tuko tukimurika ndeto yo wega na igongona rirakoretwo rikiguciriria andu aingi muno, atongoria aingi muno na muingi andu aingi muno kuma mwena ucio aria marakoretwo magikoro makiugira uhoro mundu gwetwa Cyrus Jirongo. Yo ni gazeti ya The Standard karatathi ka mbere. Gazeti ya The Daily Nation rugano taru ikandia kana yakora kiandika rugano rwegie mundu gwetwa Cyrus Jirongo ora akorirwo kiingira thina wa uteti miaka 33 mihituku. Akoretwo thina wa uteti thina wa bururi wa Kenya kahinda ka miaka 33 kurakire na kihukanio kinene muno na ni kihukanio kia kiuteti kira kirakorirwo gigithamaka thina wa igongona na kuhurukia mundu gwetwa Jirongo kuria atongoria magitiganite marakorirwo makioya mahinda mao gukorwo magikumithia ndeto ira gitweka ati irauga ati Jirongo ni gukua akuire kumana na mutino wa barabara na wetweka ati Jirongo ni kuragwo oragirwo. Moses Wetangula one speaker wa bunge ya kibururi ni umwe wana marakorirwo makiaria na marakorirwo makihoyokirwo na njira nene muno ni aikari a mwena ucio kana maragikinyite thini wa igongona riri na narakorirwo gitariria uria mari na mundu gwetwa Jirongo muthenya ucio akuire kana utuku ucio akuire ni mari na mucemanio nake na mucemanio wambiririe gataga kindu thaa 2 na dakika 15 ugethie nginya thaa 3 na nuthu na makoto menake na mucemanio nake na magicoka magitigana wagicoka akiinuka kiroko giki kingi niguo acoka kuhurirwo thimu akerwo ati Jirongo ni arakuire wona matigana. Mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta nere kinyetie mwena ucio na akorirwo kiuga ati Jirongo ni mundu mwiruteri muno na mutongoria urendete democracy o ndumwe no horo wegie ciama gukorwo cirugametie na akauga ati bururi wa Kenya ni wakorwo ukiorwo ni mundu wa bata muno mundu ungigatweka nginya president muthenya umwe wa mithenya na akiuga ati ni kihakinene muno kuri bururi witu wa Kenya o ndumwe na family na raikorwo agicokeria ngatho aria makoto maikinyitirira family ya mundu gwetwo Jirongo kuma oriria akihurukire. Gazeti ya People Daily tukomerera ndagika ta 2 uguo eto rugano rwayo ni rukiri na ngurani na gazeti icinge ciere na gazeti na kore kimurika ikuo iria ciana korwo ikihanika cia andu mari igweta thini wa bururi witu wa Kenya no thirikari iria anakorwo ku hindi yo igakorwo ati wira wayo no kuhithirira ikuo ici korwo igecirerio ati andu aya ni gukorwo makorirwo makiuragwo ni ndo maundu megi uteti. Ikuo ici ciana korwo ikiumana na maundu matiganite atongoria makorwo makiuragwo na njira ya kiriganao a Kenya hamwe na family ciao makorwo magetigwo mena ciuria nyingi muno kira kingi mundu wao akorwo akiuragwo thirikari iria ikuo nayo igakorwo ikihithirira ndeto teno aria manakorwo makiuragwo na njira ta ici kana njira teno tarakimenyeka wega ni ta mundu gwetwo JM Kariuki, Alexander Muge, mundu gwetwo John Kaisa, Ong'ondo Were, Jacob Juma, Robert Ouko ndo mwena Pio Gama Pinto hamwe na age aige muno. Na gazeti na ya People Daily nabia na mwaka-ini wa 1965 kwani tariki 24 mweri wa Februari mwaka wa 1965 ni muthenya uria mundu gwetwo Pio
Gama Pinto akorirwo akihorwo rithathi ari gwake mucii. Mundu gwetwo Pinto ari mwandiki wa mohoro, ari no kurwa miaka 37 akiuragwo kuri tariki 24 mweri wa keri mwaka wa 1965 no oragirwo ari gwake mucii mwena wa Parklands goko Nairobi. Na mundu gwetwo Pio Gama Pinto oragirwo miaka 2 tu thutha bũrũri witu wa Kenya gukorwo kigwatira wiyathi. Na mbere yo ari o mwandiki wa mohoro na koretwo agikirira thirikari kana koretwo agikirira aria makoretwo magigetha makathina bũrũri witu wa Kenya. Na thutha ucio wona Kenya igwatira wiyathi ni akorirwo agithii na mbere gukorwo agitindikirira thirikari ati ndigakorwo no ritwa tu ya cenjia no nirakorwo kihinyiriria a Kenya ni bati gukorwo kirutira a Kenya wira uria kwagiriire. Na nikio kionekaga mundu gwetwo Pinto ni akoretwo akiaririria a Kenya muno, akorwo akioneka ta arakorwo akihinyiriria thirikari kana gukirira thirikari na njira nene muno. Mukoroni ndendete mundu gwetwo Pinto, nake mutongori kana atongoria makorwo magithurwo kana magikioya wathani thutha wa Kenya kwigwatira wiyathi, ona matia mwendete ona hanini, nikio abangirwo gukorwo akiuragwo na oragirwo ari o gwake mucii mwaka-ini ucio wa 1965. Thutha ucio andu atatu no macokire gukorwo magikio ngono, magikwo watu no makorwo magibanga jama ya kuraga mundu gwetwo Pinto na magikio thiini na magikorwo makioho amwe ao matuire thiini. Na okora gutweka ati miaka mingi thutha ucio mwari wa nyina na Pinto ne akorirwo akiaria ari kuoria bũrũri wa Canada na kiuga ati aria makorirwo makiohwo acio tio moragire ona tio moragithitie mundu gwetwo Pinto. Aria moragire Pinto mari o goko andu-ini no marorora nginya muthenya wa umuthi. Mwaka-ini wa 1969 uria wari minister wa economy and planning etagwo Tom Mboya ni akorirwo kihorwo rithathi na kuragwo ari barabara-ini ya Government Road ire twitaga muthenya wa umuthi Moi Avenue igoko Nairobi. Thutha ucio nake mundu gwetwo Nahashon Jenga Njoroge ni akorirwo agikio thiini agikuruhanio na kuragwo kwa mundu gwetwo Tom Mboya no kuragitweka ati thirikari ya hindi yo kana atongoria a hindi yo mekire o kunyita mundu gwetwo Nahashon Jenga Njoroge o kuhumbira uhoro wigie kuragwo kwa mundu gwetwo Tom Mboya tondu kuragitweka ati oragirwo ni undu wa maundu ma kiuteti. Na gatheti na ikoretwo githii na mbere kumurika ikuo ciana kura ikioneka iria irakorwo gikuruhanio na maundu megie uteti, iria yakoretwo gikuruhanio na mabarabara kana mitino ya barabara gwetweka ati aingi manakorwo makiuragwo ati makwirira barabara no ni maundu megie kuragwo makahithanio na mitino ya barabara. Tena mwaka-ini wa 1972 Ronald Ngara ni akuire ari barabara-ini mwena wa Konza, ngari yake ari ihenya-ini ithiete barabara gwetweka ati gutire kwamenyeka wega netia gwathire tondu kuringana na andu amwe maugaga ati kwina njuki ciaingĩrio thiini wa ngari yake akiremwo ni gukorwo agitwarithia ngari na gikorwo ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Angi nao maugaga ati ni nyamu cia githaka ciakiranagia barabara. Mundu gwetwo Ronald Ngara onoguo akigeria gucieherera na ngari yake ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Na tugicokereria ri reke turi horo wigie mundu gwetwo Josiah Mwangi Kariuki uria tui kana tuiguaga wetagwo JM Kariuki. Mutabo nituracokera na wakamwire tucokererie nyambe ngũririkania ho wigie kuria Nice Digital City aria marakurihira mutu mwega muno wa ngima wa Nice Extra Premium. Wona wale mwina family yaku mukagia na hinya mugaikara mukenete ciana igakora wega ni wongerirwo vitamins o ndumwe na minerals na thogora waguo withi muno. Waingira thiini wa supermarket o yothe kana wholesale o wothe kana nduka o yothe witie mutu wa Nice Extra Premium ni ukuwona nigetha mutu uyu wona waruga tondu wina cama muno mukorwo mukijinice na Nice Extra Premium. Deakin College eno ne brand ihoketwo muno ni aciari ni undu wa specialize na kothi cia beauty na catering na wale ketoga gwethera wira goko Deakin College twina short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Masherere campus ni cia Otaroiro, Limuru, Kawagware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana omaleria kuhitokera 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wajidani ni mwehariria guthie kuona soso. Ai, nikiithe wajidani nduhorere. Wewe sawa? Ni ndiharirie muno umothe turaria rwimbo mithurege ndare. Na ndukariganirwo no turiruga matuongerere magutai. Niki wajidani uramaka. Ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies. Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu. Nayo engine yaku igakorwo ibaciriirwo o wega. Na kai hau mbere. Huthira Exilium omothe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria. Thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetori-ini iyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. I will look for you. Ho, ho, ho! I will find you. Merry Christmas!
this festive season. Turn your home into a theater of entertainment with K24 TV. From blockbuster movies and family fun to comedy, music, telenovelas, kids shows, news and unforgettable festive specials. K24 has something for everyone. Oh yes, celebrate and make memories with loved ones. Tune in to K24 TV and turn your home into a den of laughter and giggles. K24 TV, our shared experience this festive season. Ne vinashara na dagika mirogo ina ithathatu. Mathaa ukimenyithio ni Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ino ni brand ihoketwo muno ni aciari ni undu wa go specialize na kothi cia beauty na catering na warikia tugagwethera wira. Goko Deakin College twina short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Masherere kampasi cia Otaroiro, Limuru, Kawagware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Nakuru na Nyeri. Kana omaleria kuhitokera 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kaukamo igi. Tugithathaura magatheti. Na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa muthe no kuririkania wona rori rwa 1 Equity till number hau wona wathie kuri hana Equity gutire kindu ukoro kiregwo wiregagwo commission gutire kindu ukoregwo wena koro gitwarambia kana gitumambia kuma Equity guthie Equity gutire kindu ukoro kiregwo ngiona rori rwa Visa Mastercard kana American Express card ukoro kiri hatari kuregwo ona ki ona ningino ukoro kiamukira besha cia LPO financing odumwe na roni kana gobo ya ginya shiringi milioni 3 ufatara kuhinya kumathi mwini ya star 247 star 6 hash star 247 star 6 hash kana kwetu kuna Equity app ona kana Equity lokorokia mukira gobo ya ginya shiringi milioni 3 odomwe na roni kana gobo ya boost kana getha we okoro we na besha cia gukiruta wira waku wega na mushere wa Pure Pishori wa Nice Pure Moya Pishori uma kore kwa Nice Rice Millers aria makoro magethia makiria ma nuthu ya mushere wothe wa Moya na torogwa mena ginya mutu mwega muno wa ngano mutu wa Shavashi wesha mamono wa tonya thini wa mikawa yao itatu ya Nice Digital City Hotel ni ukorea gima njega muno ona ginya kamushere na thogora withi muno na baya wa thimu 0729 661 667 0729 661 667 kana 0755 200 197 0755 200 197 coka thini wa gatheti cia muthenya wa umuthi gugutaragiria horo wegi andu aria manakorwo makiuragwo na ikuo cio ikorwo ikihithanio wega ni thirikari ya Hideo Josiah Mwangi wa Kariuki kana JM Kariuki watuika ati ni akoretwo akiaga kuma gwake mucii akinyitwo migwate na ikora kiaga thiko ciganona nona yo thirikari ya Hideo wona andu makorwo makinegena maugire ati mundu gwetwo JM Kariuki ni akoretwo akioha thabari na gathie bururi-ini wa Zambia no mwiri wake wakorirwo gikionekana thiko ciganona thutha ucio wi mutito-ini wa Ngong kuria uthio wake wakoretwo ugicinwo na acid na mwiri wake ni washinitwo. Patrick Shaw nake oyo no ikaine muno wetawretwo Patrick Shaw ni mundu wa ikaine muno gatagati ka miaka ya 1970s ginya miaka ine ya 1980s oyo ni mundu wari mutugwe na ari muforithi wari na uria meragwa ni mundu korwe na miramba minne mundu munene muno ari muforithi na mundu gwetwo Patrick Shaw ni etigiretwo ni borithi othe ona tiga gwetigirwo ni borithi ni etigiretwo muno ni meito na ekinai na gitumine kiriku wira wake wari kokoro akihitana na ekinae nekagwo ena gari yake muthemba wa Volvo KHT 845 ino gari ire akoroge thiororoka nayo agethana na meito na hothagira mushinga muthemba wa pisto acamania na muici amenya uyu ni muici uri rakorwo agietha arikageria hau kuhura rithathi na mundu ni akoretwo agitigirwo muno ni aici tondu aigwa gwe kundu kuraiyo kana aigwa muhugu gwe kundu kurafatana kana kurenda ukorwo gukiyo ni akorwo akiromanira na meito teyo na agakorwo akimenina ogia fiyo hari muthenya akoretwo agicamania kana akoretwo agiteng'erania na meici yite kuma kure mwena wa Dagoretti yite kimanjika kinene muno kia besha kuma kure mwena wa Dagoretti na
magitengerania barabara na ngari agithia akihituka mĩici ĩno na agithia harĩa mbere kĩrugamia ngari yake akimĩhingĩrĩria agĩcomoka ngari yake ena mũcinga otora tunaga thĩinĩ wa thenema agĩterera ngari yoke akĩhũra ũrĩa watwaraga ngari yo rithathi na akĩmũraga hau acio angĩ nao marĩ thĩinĩ wa ngari yo agĩka otoguo na akĩmahũra rithathi akĩmanina otiga ũmwe tu akoretwo akĩenda gũkorwo akĩũra na mbeca iria makoretwo makĩiya na auma nja onake arĩkĩirio hau na akĩũragwo hau mũndũ gwĩtwo Patrick Shaw nĩ amenyekire mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na akĩmenyekagia na atongoria matiganĩte na gwĩtĩka atĩ thutha ũcio na akorirwo akĩhũthĩka nĩ atongoria kana nĩ ateti gũkorwo akĩruta ũndũ ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ nĩ dirty work tũmawĩra tũnini twakweheria andũ arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra ateti amwe na ti kũmeheria atĩ magakorwo magĩtwarwo handũ aca nĩ kũmoraga na kũmanina thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Patrick Shaw nĩ akorirwo agĩkua na akuire kumana na ngoro yake gũkorwo ĩkĩrũgama kana heart failure mwaka-inĩ wa 1988 no ndeto no yakorwo ĩkĩrorwo wega andũ maugaga atĩ ũyũ nĩ kũhorio ahoririo o ta kanyitĩra tondũ nĩ akoretwo ena thiri nyingĩ mũno cia arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ng'ano igakĩandĩkwo kana rũgano rwakĩandĩkwo rwĩgiĩ andũ aingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Dr. Robert Ouko ũyũ nake minister wa foreign affairs na akorirwo akĩũragĩrwo gwake mũciĩ mwaka-inĩ wa 1990 na thirikari yakorirwo kiuga atĩ nĩ kwĩyũraga eyũragire no mwĩrĩ wake warorwo nĩ wakoretwo ũcinĩtwo nuthu na wetweka atĩ thirikari yorio ugire atĩ ũcio nĩ kwĩyũraga areyũragire na arecina nuthu angĩ manakorwo makĩũragwo na njĩra ya kĩriga ni mũndũ gwĩtwo Bishop Alexander Muge mwaka-inĩ wa 1990 Father John Kaisa mwaka-inĩ wa 2000 ũrĩa warĩ MP wa Kabete George Muchai mwaka-inĩ wa 2015 na ahorirwo rithathi gũkũ Nairobi nake Jacob Juma oragirwo mwaka-inĩ wa 2016 Charles Ong'ondo Were ũyũ oragirwo mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2025 nĩ ngathĩti ya PDM mũrĩkĩte ng'ano ici ciĩgiĩ andũ manakorwo makĩũragwo na njĩra ya kĩriga no thirikari cia hĩndĩ ĩyo yakorwo ikĩhithania ikauga atĩ acio hihi nĩ maũndũ makorirwo makĩka kana makorirwo magĩkua kumana na njĩra ingĩ no getwĩka aya othe nĩ kũragwo manakorwo makĩũragwo ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere ndakorwo kwĩra atĩ rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard no rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation na no rũkĩrĩkĩtwo nginya ngathĩti ĩno ya PD na gũkũ thĩinĩ tũkanjia na ngathĩti ya The Standard tũtukanie wega na ngathĩti ya The Daily Nation na mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo agĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ atongoria matiganĩte nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ciama na mararagia marĩ mathiko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo kĩharo-inĩ kĩa Lumakanda kũrĩa kaunti ya Kakamega na Ruto nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩrwo mũno na kĩrĩa kĩroneka atĩ nĩ igeria rĩake rĩa gũkorwo akĩũraga ciama kana kũnina ciama cia kĩũteti nĩgetha mwaka wa 2027 ndakanakorwo ena ũcindani ona hanini igongona rĩa kugira ũhoro mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo rĩrakorirwo rĩgĩcenjia rĩratuĩka rĩa kĩũteti magana ma Akenya na marekinyĩtie atongoria na marekinyĩtie kũu na marakorirwo magĩũkĩrĩra thirikari mũno marakorirwo makĩregana na riboti ya bũrũri atĩ mũndũ gwĩtwo Jirongo akorirwo agĩkua kumana na mũtino wa barabara kũrĩa mwena wa Naivasha magitongorio nĩ warĩ senator wa Vihiga na mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũndũ gwĩtwo Jirongo etagwo George Hanini atongoria acio nĩ marakorirwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jirongo na makauga atĩ no magũthiĩ na mbere gũkorwo makĩũria ciũria ici mũndũ gwĩtwo George Hanini arakorirwo akiuga atĩ arĩa maraigua ũru nĩ ciũria iria irorio menda kũmoraga mamorage tondũ matigũtiga kũũria ciũria makũũria ciũria o nginya rĩrĩa cigakorwo igĩcokio na makorwo makĩheo anja ĩrĩa yagĩrĩire ũrĩa warĩ meya wa gũkũ Nairobi etagwo Philip Kisia ũyũ nake arakorirwo akĩaria na rũthiomi rwa kwao na arauga atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari na arakorwo akĩongerera kuga atĩ thakame ya mũndũ gwĩtwo Jirongo ndĩkũrĩra oro ũguo Boni Harware ũyũ nake nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Kakamega araugire atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo na wetwĩka atĩ mũndũ na arakorwo akĩongerera kuga atĩ mũndũ ũretĩkia riboti ĩrĩa ĩraheanwo nĩ borithi ũcio no mũndũ mũgũrũku nake mũikarĩri gĩtĩ wake magĩa kano etagwo Gideon Moi na arakorirwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrata wake mena Jirongo wa mĩaka mĩingĩ mũno na kauga atĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno manakorwo magĩbanga nĩ maũndũ maingĩ mũno manakorwo makĩhingia mena Jirongo na kauga atĩ mũndũ wothe wanakorwo arĩ mũrata wa Jirongo etĩkĩre kũnyitĩrĩra famĩlĩ yake nĩgetha onawe kĩigue nĩ iragĩcirio nĩ arata a mũndũ gwĩtwo Jirongo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM etagwo Edwin Safuna mwena-inĩ wake araugire atĩ ndarĩ na mwĩhoko ona hanini atĩ thirikari ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo kinyukia ikinya o rĩothe rĩgiĩ kũmenya kĩrĩa kĩrarire mũndũ gwĩtwo Jirongo na kauga atĩ mũndũ wothe nakorwo agĩũkĩrĩra thirikari na kũmĩra ĩkorwo agĩka ũthuthuria ũcio no mĩhũmũ yake arate ũcio no mahinda make arateanga gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhingia nake ngavana wa kũrĩa mwena wa Siaya etagwo James Orengo
Nyanakorira gwikirira mutongoria wa bururi odumwe na mihango yake ya kuraga ciama kana konina ciama cia kiuteti na kauga ati uyu ndogo ukoretwo kihanika araheana muhiano wa kiama kia minister munene mundu gwitwo Musalia Mudavadi ne kuririkana kiama giake ne yakorirwo kimerio wega ni UDA kiama kia Ford Kenya nakio odumwe na kiama kia ODM mundu gwitwo James Orengo arauga ati ici ciere cirega ciraini ga gukorwo ikimerio na iriganire kaimana na kiama kia UDA mwenene wake ule wari president wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakorirwo akiuga kana akorirwo akioria atongoria makorwo makiheana gitio odumwe na kuhe iteo ciama cia kiuteti odumwe na democracy miario ya mundu gwetwo Orengo na Uhuru nirakorirwo kirongoreria mucemanio wakoretwo kihanika kiumia kihituku muciini kwa William Ruto kuri mwena wa Kilgoris kuria kwari na mucemanio gatagati ka Ruto na atongoria a kiama kia ODM na mabangaga uria makonina kiama kia ODM nigetha gikorwo kigira thini wa kiama kia UDA na miario mingi muno nirakorirwo igikiario muthenya wa ira he mundu gwetwo vice chair wa kiama kia ODM etagwo Godfrey Osotsi mena Edwin Sifuna uyu ni mwandiki munene wa kiama kia ODM ni marakorirwo magiukirira Ruto na marakorwo makimwira atigane kaimana na kiama kiao kia ODM na Sifuna narakorirwo agicokeria ngatho mutongoria wa bururi wana hau gabere mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa uria akorirwo kinyitirira Raila Odinga na kauga ati aria othe marakorwo magitambia muhuhu ta mundu gwetwo Gladys Wanga uria werega kuga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni urakorwo akiriha atongoria amwe manine kiama kia ODM ati ucio no muhuhu na arakorwo akihoya urekeri kuma kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndu wa miario ya governor kuri mwena wa Homa Bay uria nawe muikariri gitikana we chairman wa kiama kia ODM etagwo Gladys Wanga kwina atongoria marakorirwo makiukira kana marakorirwo makiaria muthenya wa ira marokirirwo na njira nene muno marahoyokirwo na njira nene muno wa mbere ni speaker wa bunge ya kiburi mundu gwetwo Moses Wetangula ona kenena korirwo kiaria muthenya wa ira na nakorwo kiaria uhoro wigi uria macamanitie na Njirongo utuko ucio akorirwo agikua na arakiuga ati ni oro ni mundu wa hakuhi muno na ciuria iria ciothe a Kenya marakorwo makiuria hena bata makorwo magicokerio mwene wake nake minister munene Musalia Mudavadi ni rari na ihinda iritu muno gukorwo akiaria kana kuheana ndumiriri yake tondu owona athie kwaria aria marekinyitiri na igongona riu no kuhoyoka marahoyokaga makanegena ndanahota gukorwo kiheana ndumiriri yake wega na gutukana na korirwo akiaria na arakiuga ati he maundu maria thirikari iragi kana ruhonge rwa bururi kana ura uthuthuria ni rugutigirira ati maundu mothe ni makorwo makirorwo na mathuthurio wega kumenyeke niki giakorirwo gikiuraga mundu gwetwo Njirongo na tugicoka kuri mundu gwetwo Boni Halwale uyu ni senator wa kuri mwena wa Kakamega nena korirwo agiukirira mundu gwetwo speaker Moses Wetangula na arauga ati ni afatie wega gutariria ni maundu mariko makoretwo makiaria na Njirongo utuko ucio Njirongo akuire Harone na korirwo akiongerera na arauga ati tirite ya mbere mundu gwetwo Wetangula na Njirongo gukorwo magicemania gitumine kiriku wabici ya Halwale na wabici ya speaker mundu gwetwo Wetangula ikoragwo hamwe thiini wa parliament buildings na kauga ati tiremwe timere timaita matatu ni maita maingi muno ano na mundu gwetwo Njirongo agithie mucemanio kwa Wetangula magaikara gatagati ka ndagika 30 nginya ndagika 45 na arauga ati he bata mundu gwetwo Wetangula akorwo agitariria wega ni maundu mariko marakoretwo makiereria wega na Njirongo mbere ya akuete tondu arauga ati Njirongo aroragirwo ni undu wa ngurani cia kiuteti kana ngurani cia kibiashara muikariri gite wa kamiti ya mathiko ma mundu gwetwo Njirongo etagwo George Hanini mena muratawe mundu gwetwo Fred Gumo ni marakorirwo makiaria na marauga ati Njirongo ndaguthie oro uguo ni magokorwo magitabania maundu kana magokorwo magitabania magongona ma unduire wao nigetha aria marakorirwo makiuraga mundu gwetwo Njirongo makorwo makinyitwo ni kirumi na maranjirie na kunengere mundu kana kunyitithia mundu gwetwo Njirongo toci ramundio ni ranengerwo kana raigwo gukwini kwa mundu gwetwo Njirongo akumurika aria makorirwo makimuraga ngwiciria gwaitwika ati gike ni kirumi kinene muno kiria gukorwo ikinyita aria othe makorirwo magifanga na makiuraga Njirongo ni kuringana na unduire wao uria manakorwo magika marauga ati thakame ya Njirongo ndengeitika oroguo na katurikina rugano rwandikitwo thini wa ngatheti ya The Daily Nation karatathi ga gatatu tondu na kumbere iria ciandikitwo ni undu mwe na ngatheti ya The Standard no hanini tutorore horo wigi mathomo tukiambiriria mathomo thiini wa term 1 kiumia turorete watakorwo kwina thina gitumini kiriku tondu ruhonge rwa TSC Teachers Service Commissioner rwa andiki a arimu rutire na mbia cia kuigana gitumine kiriko tondu mbeca makoretwo makigairwo cio mwaka uyu turi citingeigana na kuringana na uthuthuria ureketwo riboti na korirwo kirekererio ni Usawa Agency odumwe na Zizi Africa
ici ciere irauga ati kwina unyihu wa arimu 100,000 thini wa mathukuru maitu kuma primary nginya mathukuru maitu ma college odo mwana universities na wetweka ati kuhana oroguo kwina arimu makiria ma 40,000 arimu aria makoretwo mathomete ni arimu makinyaneire mena nginya experience ni meandikithite ta arimu no matire mawira ona gutweka kwina unyihu wa arimu makiria ma 100,000 ndeto ikorwo kirehe hi wa uhoro wegie kwigucia kwa mathomo na ndeto na korirwo kiambiriria o riri thirikari iria ikwenda gikeno yakorirwo kiuga ati irathi cia grade 7 grade 8 na grade 9 cikara thini wa primary school no na hau mbere ni kuririkana thirikari yari kwa ya Jubilee ni yabangite na kanjia nginya gwaka irathi thini wa secondary schools nigetha senior primary school ikoro kana irathi cia grade 8 and 9 and 10 ikoro igitwarwo thini wa secondary school na maundu macio magikorwo magicenjio ni thirikari ino wona yakioya wathani niguo kuri ambĩrĩria career yaku Kenya